Nĩ hĩndĩ ya igongona rĩa kugira uhoro Fredrick Hinga ũrĩa ũrarĩ mũthuri wa MCA wa kwamũrwo itũra-inĩ rĩa Munyaka kaunti-inĩ ya Nyandarua Patient Manga. Igongona-inĩ rĩrĩ rĩrekinyĩtio nĩ atongoria kĩheri orodo ũmwe na arata kuma kaunti-inĩ ĩno. Munini wa President Rigathi wa Gachagua nĩ ũmwe wa atongoria mega tu bũrũri-inĩ ũrĩa ũranyitanĩire na MCA Zoro hamwe na atongoria nginya Nyandarua kũmĩrĩria family ya MCA Manga, ndũmĩrĩri yake ĩgĩthomwo nĩ Senator wa Nyandarua John Mũhia Methu. On behalf of the President, His Excellency Dr. William Ruto, our party, the United Democratic Alliance Party, I send our deepest sympathies to Honorable Nyambura, your dear children Mombi, Purugo and Manga Jr. at this lowest moment. May you find solace, peace and comfort in our Lord Jesus Christ. Hĩndĩ ya igongona rĩrĩ ndereti ĩgiĩ kwambatĩra kwa marĩhi ma license nĩreyumĩririe na njĩra nene gatagatĩ-inĩ ka aonjoria a Nyandarua, gũkũ nao atongoria a Nyandarua makĩenda thirikari gũthikĩrĩria makaya ma onjoria ya na kũgũithia marĩhi maya. Harĩ kaũndũ karatuhinyĩrĩria mũno kegiĩ license, Senator. License nĩ irahinyĩrĩria andũ aya mũno marĩ aruti a biacara gũkũ gwitũ. Na manjĩra ngwĩre mama tondũ nĩ moĩ nĩ ũrĩ mũgambo warie na gavana witũ badilisha either license icio citinatinio kana tũcoke kũrĩha ũrĩa tũrarĩhaga nĩguo mũnjĩrire tũkũrora ũhoro ũcio tuone harĩa mbeca ingĩcoka thĩ kana harĩa ciĩgerie kũiganĩra nĩgetha andũ aitũ matigakĩnyĩrĩke. Thirikari ndĩrĩ mbia na nĩkĩo rerwo ũrute mbia ũrĩhe license. Ihinda-inĩ o rĩu atongoria morĩtie thirikari kũhĩtana na thogora ya bataraitha ĩtakinyanĩirie ikĩro na ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩenderio arĩmi, makiuga thĩna ũyũ waya gũcũngĩrĩria arĩmi kwaga magetha mwaka ũyũ o rĩrĩ ndariri ya mbura ya kĩmerera yanjĩrĩirie kuonekana kaunti-inĩ ĩno. Makoiga tondũ gũkũ tũrĩmaga waru, bataraitha yatua kũgũrwo nĩ gavana, make sure twagũrwo bataraitha ya waru, tũtikareherwo bataraitha ya kũrĩma igwa. Ithuĩ tũtirĩ arĩmi a igwa kana arĩmi a mbembe. From the national government tukambia kuheo mbia next year. Koguo mwareherwo bataraitha ya igwa ĩrĩa gwetirwo hana ya UNDU. Mũria national government mwareherwo bataraitha mwĩrwo mũgĩre cirio tũrie national government. Mwaria thutha wa ũrĩa ũngĩ hamwe na amemba family no nĩ magathĩrĩirie itemi rĩrĩa rĩranyitĩtwo nĩ Hinga harĩ ũthii wa na mbere wa kaunti ĩno. Promise to take good care of our children, to make sure they are God-fearing, disciplined, educated and respected people in the community. I cherished you, my dear husband, and may you shine on your way until we meet again. Mũthuri waku nĩ gũthiĩ arathire na ndarĩ hĩndĩ arĩcoka, no ithuĩ tũkamũkora ũguo ahurũke ũhoro na Ngai amũhe kĩhurũko kĩega kũrĩa matu-inĩ. Ngĩribotera ceceni ya Kameme TV.